tuingie nake. Karibu katika jina la Bwana. Umuthi Ngai nĩatwĩkĩte agatũrehe ũgano-inĩ wake mũtheru na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Today being a family Sunday, mũthenya wa kiumia wa gatatũ mweri ũyũ witũ wa December. We thank God so much. Rekei tũhoe tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, ũngano ũyũ nĩ waku na nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtwĩtĩte o mũndũ na rĩtwa, ũgatũhe wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku, tũgatiga mĩciĩ itũ Mwathani nĩgetha tũke tũcemanie nawe. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ inene na nĩkĩo tũkĩte kũrĩthathaiya. Nĩ tũkĩte gũkwĩra Ngai atĩ haha tũkinyĩte nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ twahoya Mwathani rĩu tũkĩambĩrĩria ibada ĩno na tũgĩthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere Ngai tũtongoretio nĩwe. Na nĩ twagwĩta Ngai nĩgetha wamũkĩre magongona maitũ marĩa tũkũruta ma gũgũthathaiya, ona ma gũgũtĩĩa, ona ma gũkũinĩra, ona ma kũigua kiugo gĩaku. Maũndũ mothe Ngai tũgwĩka gũkũ nĩ twehotha nja-inĩ ciaku, nĩ twehotha kĩgongona-inĩ gĩaku. Amwe Mwathani tũkĩte tũgĩkwĩraga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa harĩa ũtũkinyĩtie. Amwe Ngai tũkĩte tũgwetereire mũno nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, nĩ tondũ Jehova nĩ tũĩ we nĩwe rĩũrĩro ritũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Tuoe Ngai twĩ ciana ciaku ithuothe o mũndũ Ngai, na nĩ twahoya tũcerere na njĩra nene. Mwathani nĩ ũtũkĩrĩtie ikĩro, he maũndũ mamwe tũhotete gwĩka ona tũkarigwo tũgekĩte na njĩra hana atĩa. Nĩ tũkĩte gũkwĩra nĩ wega. Kĩamũkĩre ngatho citũ, kĩamũkĩre rũgoco Mwathani, gĩũke rĩu Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria o nginya kĩrĩkĩro. Na nĩ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twamũkĩre Roho wa Ngai na rũhĩ rũnene rwa igũrũ. Na nĩ atwĩkĩte wega, agatũrathima ta families, agatũrathima ta individuals, agatũrathima na mawĩra, agatũrathima njĩra-inĩ, agatũtũkania ng'endo, tũgĩcokaga mwaka nginya mũgima, na Ngai agakorwo atũgitĩrĩte. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩmwĩra nĩ thank you, tũngĩthiĩ tũkĩmataraga. He rwĩmbo rugaga tarathimo kĩmwe kĩmwe nawe nĩũkuona ũrĩa Jesũ agwĩkĩte. Niĩ ndĩrenda tũtongorio nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai ũcio twĩkĩte ũguo, nĩgetha woe ndagĩka ciaku we ona ũtige gũthikĩrĩria mũndũ kana ũtige ona kũririkana harĩa ũrĩ, wambie kwĩona we na Ngai waku na ũrĩa gwĩkĩire, na wambie kũmwĩra nĩ wega, wambie kũmwĩra nĩ wagĩrĩire, wambie kũmwĩra Ngai matiga nĩwe hana ndingĩahotire, wambie kũmwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, wambie na kũmwoe ciĩranĩro, kũmwĩra ona nĩ ngũgũtũrĩra, ona nĩ ngũkwenda mũno makĩria, ona nĩ ngwenda gũtwarana nawe nginya mwaka ũrĩke wothe. Koguo tũtongorie na worship nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩu rĩega na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Jehova Yeah.
twate aritwaria kurushinyo muthi amukira ngumo no washikai ni tondu muthamaki mwega wa gutukinyia thini wa nyumba netanitio na ritwaria kurugai ni tukuonete uri ngai micini itu mawira-ini maitu maundu-ini maria mothe twikaga thiini ka wiki ngai na rucini rwa muthi wetikira gutwamurania na aingi mari micii mari mathibitari twoka thiini wa nyumba yaku ngai gugucokeria ngatho na gukwambarania ni tondu ti-itherũ Jehova Ngai ni ukoretwo uri mwihokeku mahinda mothe na ithuĩ Jehova gũtirĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tiga gũcokeria ngatho na gũthathaiya rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũũmba na mũhianĩre waku Ngai. Nĩ thank you nĩ tondũ wa gũtũrathima na gũtwamũra tũgakorwo twĩ arũngu gwaku mũthamaki mwega. Nĩ kũrĩ aingĩ mangĩenda gũkorwo marĩ gĩikaro ta gĩkĩ Jehova Ngai no rũcinĩ rwa mũthenya maracemania na moritũ matiganĩte. No ithuĩ Jehova Ngai watũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha watwamũra na twahota gũũka Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki nĩ tondũ nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũtherie mehia na mahĩtia marĩa ũngĩtwĩcukĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twĩhĩtie tũkĩaria ona tũgĩciria ona tũkĩona maũndũ matiganĩte Ngai. Kũgerera thakame ya mũrũguo Jesu Kristo twahoya twĩnyihĩtie mũno gũtherio nĩwe mũthamaki. Na nigetha ihoya rĩrĩ ritũ rĩa wĩtĩkio rĩa ngwatanĩro rĩgũkinyĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki. Tũroe na ritho rĩaku rĩa tha o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai. Nĩ twatumũra tũnua twitũ twagũcokeria ngatho mũndũ rita rĩake na twakũhoya maũndũ marĩa matũbatairie. We wonaga hitho-inĩ mũno Jehova Ngai, rora andũ aku na ritho rĩaku rĩa tha. Ndaya kwaga kũmenya maũndũ marĩa maragerera Ngai, no we nĩwe wonaga hitho-inĩ Jehova. Ũkana nĩgetha ũgomane nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, na nĩgetha mũthamaki mwega ũmeke wega. Nĩ thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ Ngai. Na rĩu tũrorete kũrĩkia mwaka Jehova Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũngĩ Jehova wa gũ-celebrate our families na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku Baba. Na nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũigatire gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twakwambararia nĩ tondũ wa family citũ Ngai, athuri na atumia, ciana mũthamaki, nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũgereire Jehova Ngai, tũgakorwo tũrĩ nduma-inĩ ya gĩkuũ Jehova na ũgatuĩka wa gũtũtoranĩria. Tukambata irĩma cia mũtũrĩre Jehova Ngai, ũkambatania hamwe na ithuĩ. Tũgaikorokera Jehova Ngai mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ ũgatũhonokia mũthĩnjĩri mwega. No torĩa Daudi oigire thĩinĩ wa Psalms 23 nĩ tũroiga na kayũ kanene rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ we nĩwe mũrĩithi witũ Jehova Ngai na gũtirĩ kĩndũ tũngĩaga. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani mwega. Ona maũndũ marĩa hihi tũngĩkorwo twĩnamo Jehova Ngai, nĩ tũramenya atĩ we ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo. Na mabataro marĩa mothe twĩnamo thĩinĩ wa family citũ nĩ gũthiĩ ũgĩtũhingagĩria Ngai kũringana na ũrĩa Jehova Ngai ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Jehova Ngai. Ũyũ wagũrire na thakame ya goro mũno ya mũrũguo Jesu Kristo. Rĩrĩa Jehova Ngai twarĩehia agĩkua mũtharaba-inĩ na agĩtũkũũra mũthamaki wa gũtũũra. Nĩ twacokia ngatho. Nĩ tondũ nĩ tũkuonete mũthamaki ũgĩtuĩka maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi kanitha-inĩ waku Ngai. Rĩrĩa tuokĩrĩrwo nĩ thũ citũ mũthamaki, mĩgambo ĩtiganĩte mũthamaki mwega, no kanitha waku no ũrũgamĩte Jehova. Na nĩ tũretĩkia nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩrũagĩrĩra Jehova Ngai nĩ tondũ wa ngumo na ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Twagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mũbishopu witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamwe na family yake. Twaririkana atungatĩri othe Jehova Ngai ICK na Mount Kenya South ona province yothe Jehova Ngai. Na makĩria twaririkana mũtungatĩri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thank you nĩ tondũ nĩ tũrona ũmwĩkĩte wega Ngai. Nĩ tondũ tigakoretwo ũkoretwo ũrĩ mwena wake Ngai ndangĩrĩ gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ tũretĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ kũgerera we nĩ tũkũrathimwo mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Jehova Ngai nĩ tondũ wa athuri a kanitha, ona lay leaders,
ona tongoria the ikundi cia kanitha waku mutheru Ngai uguo koretwo ri hamwe na ithuĩ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Baba na nĩ tũretĩkio na mahinda macio matigarĩte nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ tũgũthiĩ ũgĩtwĩkaga wega. Nĩ thank you nĩ tondũ wa othe mokaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku Ngai twamaneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtũcerere o mũndũ rita rĩake na ũtwĩke wega. Nĩ tũkwenda kũririkana bũrũri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ũyũ nĩ bũrũri wa goro mũno na wa magegania Ngai. Tũtingĩenda gũikara bũrũri ũngĩ Jehova Ngai tondũ na tũtiũĩ kũu kũngĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana Ngai. Nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku Baba nĩ tondũ na rĩrĩa tuonaga maũndũ maritũhĩte no ũkaga Ngai. Mũtu ũkagĩa goro, maũndũ makagĩa goro, ũgacoka ũgatwĩka wega Ngai. Tũtirĩ twararĩra mũthamaki wa gũtũra, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku. Na hatirĩ maũndũ maingĩ mũno Jehova Ngai tũngĩhoya tiga hinya wa mwĩrĩ na gũkorwo tũtarĩ arwaru Ngai. Na titherũ nĩ ũtũhotanĩire mũthamaki mwega. Yũke na nĩgetha wĩke bũrũri witũ wega Ngai. Ũguo thiĩte na mbere nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Arĩa marathaga makoiga nĩ ũkũgwa nĩ twaregana na ciugo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ tũtingĩthama gũkũ tũthiĩ kũngĩ Ngai, gũkũ nĩkuo tũkũrathimirwo nĩwe Ngai. Gũkũ nĩkuo tũgũkuonera Ngai. Gũkũ nĩkuo Jehova Ngai ũkũrathimĩra ciana citũ mũthamaki. Nĩ thank you nĩ tondũ wĩ mũtugi Jehova Ngai. Twakĩũneana moko-inĩ maku hamwe na president witũ Jehova ũrĩa rĩho gĩtĩ-inĩ mahinda maya Ngai. Thiĩ na mbere ũkĩmwĩkaga wega. Arokwĩnyihĩria Ngai. Na menya titherũ we nĩwe mũigĩte gĩtĩ-inĩ kĩu Jehova Ngai. Na nĩgetha rĩrĩa gũtũtungata mũthamaki mwega agekaga maũndũ na gũtongorio nĩ roho waku mũtheru. Hamwe na arĩa othe matongoragia nao Jehova Ngai. Twahoya Jehova matige mwĩtĩo, matige kwĩona, matige kwĩigua nĩ tondũ nĩo marĩ itĩ-inĩ Jehova Ngai. Ĩndĩ ũmarĩrie we mũthamaki wa gũtũra. Arĩa Jehova Ngai ũtongoretie na ũmekĩte wega no tũracokia ngatho. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũtugi Ngai. Gĩtũrathime no twĩke wega. Ũtũhe wega waku Ngai mahinda mothe ya tũgũtũra bũrũri ũyũ tũhete Jehova Ngai. Na tũkenagĩre Ngai. No tũteithie gwĩkaga wega mũthamaki. Na nĩgetha tũgatiga legacy njega mũthamaki mwega. Tũtigĩre ciana citũ bũrũri mwega. Tũtigĩre ciana citũ itũra rĩega Ngai. Tũtigĩre ciana citũ mĩciĩ mĩega tũrĩ ta aciari Ngai. Na ũmeke ũtaguo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Yũke na nĩgetha wambanĩrĩrie service ĩno na ithuĩ mũthamaki. Tũgĩgũthathaiya na tũgĩgũcokeria ngatho. Na tũgĩkũngũĩra family Sunday. Nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa family ACK St. John's Mwĩmuto. Mwathani mwega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa o mũndũ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We cannot be called a church without each and every person, Jehovah Lord. And so we are so grateful. Nĩ tũkwenda gũtĩa Ngai. Yũke na nĩgetha ũtũikarie na ũtũrathime. Rathima mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ũmũtũmĩte na ndũmĩrĩri njega Ngai. Ndũmĩrĩri gũtũteithia na gũtũhotithia gũthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri gũtũma to reflect on what you have done, Lord, in our lives. We honor you and we praise you. Gĩtũririkane no tũthagathage ngoro citũ. Ũtũhererie maũru marĩa mothe na meciria marĩa matũmaga twage kũigua kiugo gĩaku Ngai. Nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Gĩkeno kĩnene ma Jesu nĩokire thĩ. Andũ othe nĩmaine, andũ othe nĩmaine. Mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao rĩ. Gĩkeno kĩnene ma Ugateo niwe, nani ugateo niwe, nani ugateo niwe wote. Wigĩkeno kĩnene ma Jesu nĩaninire. Kĩrumi kĩa andũ wake, kĩrumi kĩa andũ wake, na thakame yake, na thakame yake, na wigĩkeno kĩnene
tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ nake. Joy to the world, The Lord is come. Let earth receive the King. Let everyone prepare Him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. let's appreciate the Lord because He's good. Amen. Uikare thĩ. Ngai nĩ mwega. Ta imagine Ngai nĩ atũkinyanĩirie haha tũrĩ. Ndageria gwĩciria ta imagine mwaka ũcio wothe maũndũ marĩa ogereire. Rĩmwe ũkaigua ta fiu haha niaga rĩu nĩ mũno, nĩ press room mũno nĩ ngũthira. No tamaka nĩwe wĩ haha ũmũthĩ. Tamaka nĩ ũtoretie nĩ ũndũ wa Ngai. Hallelujah. Haya ndũrore ũcio mũrigainie Kai meta mwĩre meciragia nĩ ngũthira. No tamaka nĩ niĩ ũyũ. Ni nawe werwo ũguo ndũkĩmwĩre wow. Ithe Ngai ti mwega. Ni. He mũthũngũ wĩrĩga kũina kiuga atĩrĩrĩ. I've made it through and I don't know how I did it. I made it through and I don't know how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Nemoroe. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I don't know how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I made it through, and I cannot tell. I made it through, and I cannot know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ Ngai ũtũmĩte. Na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ. Nĩgetha tũmwĩre nĩ wega. Ta family. Ta imagine athuri mwĩkuo. Ndũĩ athuri metagwo nĩo itugĩ. Ciake cia mĩciĩ. No he rĩmwe itugĩ ciĩkaga atĩa? Ithukagio. Igathukio igathikio. Ta makathuri ona ciathukio mwĩ gũkũ mũtoranĩtie. Meragwo athuri metagwo itugĩ. Matire maũndũ. Anake. Rĩu mũgĩko tũkĩina rwĩmbo rũu kĩbungo kĩu athuri mũngĩrĩ gũkĩra mũke haha. Tondũ wa rĩrĩ mũine rwĩmbo. Nĩ ũndũ Ngai nĩ amũhotanĩire ta athuri. Ona itugĩ ciainaina. Gũgatuĩka Ngai no amũrũmĩtie. Praise the Lord. Athuri metagwo itugĩ. Matire maũndũ. Anake metagwo ndũ wa ũhoti. Airĩ metagwo ikeno makenagia Ngai. Na rĩrĩa maikarĩte ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria. Athuri othe. Athuri othe. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maũ. By the way, heragwo nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩrwo. Tondũ acio angĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ ithuĩ. No Ngai nĩ atũririkanaga. Githĩ tiguo? Nĩ athuri na irwĩmbo. To project 294 gũkinyũkio kahora. 294. 294. Arĩa matarĩ na mabuku no macare. Gũkinyũkia okahona njerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩngakinya ngaurũke na Mwathani
nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ikahũta kana nyote, rĩrĩa ngĩgereka ngathiĩ njega Jesu Kristo, ikahotwo nĩ ũtendero kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikahũta kana nyote, rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga, hinya mũingĩ nĩheagwo, ndũmĩrĩria ngarathimwo, ngakinyũkia rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikahũta kĩndũ kĩũru no mũrimũ, ingĩhota kũhota, cionaga kĩayaga mwaki, nĩ kũhumbwo riri wake. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikahũta wanathimũ. Mwathani na nĩmo mandogoragia, na nĩ yakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesu nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikahũta kana nyote. Amen. Wow, muciĩ wothe gũtirĩ muciĩ gũtakoragwo kwĩna rugarĩ na gũkaiguĩka kwĩna security nene mũno rĩrĩa mũthuri ekuo. So we want to thank you so much. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na we ũreraga ciana ciaku wĩ iki, wĩ just single, na githĩ Ngai ndagũtoranĩirie? Ta imagine nĩwe baba, nĩwe mami, nĩwe maũndũ mothe, ta rũgama na igũrũ. We appreciate God for you. Rĩngĩ Ngai mũthuri nĩ agũtigire, rĩngĩ agĩgũtiga no ũrĩa Ngai amũkuire, kana agĩgũtiga agĩgĩthiĩ kũrĩa agĩthire, kana agĩgĩkinywo nĩ rori. He angĩ maugaga nĩ gũkinywo nĩ rori, no ti gũkinywo nĩ rori, aragĩkinywo nĩ rori atĩa. Praise the Lord. Ũkai haha. Aya githĩ Ngai ndamatoranĩirie? Ta imagine kũrũgamia mũciĩ ũcio marĩ oika. Juge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, Juge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Twĩna athuri onao marũgamĩte ũguo marĩ oika, no family no ĩrathiĩ na mbere. Kwĩnao marĩ okuo athuri mekuo na marũgamĩte ũguo. Ceni nĩ ũndũ wa ũrĩa gwatuĩkire, we nĩwe wĩkuo ũrũgamĩtie tu family yaku na no ũratwarithia. Wĩ mũthuri rũgama. Single man, that family alone. Okay. Atumia, Ngai ndamwĩkĩte wega, nĩkĩo twĩho ũmũthĩ nĩ family. Turera Ngai nĩ thank you, tondũ tigane Ngai maĩ no tũhote gũthiĩ na mbere, tũtingĩhota. Cariai rwĩmbo mũine, mũinĩre Ngai rwĩmbo, mũmwĩre nĩ wega, nĩ ũndũ nĩ amwĩkĩte wega na akamũhotanĩra na akamũkinyia haha.
matai mecirie tondu nä kå mahovanä ndamahovanä ria macarie rwimbo goco Mwathani agocwo nä twacokeria ngatho na nä må tungatä gå tå ririkana ndengä må no Ngai akårathime tondå ndå ndä mahotaga kå recognize thä inä wa nyå mba ya Ngai. Mwathani agocwo aingä nä singo nä matigwo nä athuri angä nä gå kwä rwo no ithuothe maitho-inä ma Ngai wiaikwo. Mwathani agocwo kwä ragwo å tarä må thuri aikarä tarä na å rä a wä nake aikarä tatarä tondå ithuothe maitho-inä ma Ngai wiaikwo na whatever happens for us it happens with a reason. Bwana asifiwe. Tå kwä na rwä mbo rwa inagwo atä rä tiga nä Ngai itå akoretwo e mwena witå rwä-inä two nä wa njirå tå tuä kia kå hoteka na nä getha å korwo wä ira atä Ngai nä amenyagä ra na akamatwaranä mwaka å yå wothe. Tiga warä mwena wa kä ndå ä rä ra thå cia ngoro yakwa nä cikiahotire tiga wanjaragä rio kanjä ra gatä rä mothe mekä kaga nä guo nyone wega igårå rä a maå mothe we wä Ngai wä kaga magegania wä ihå rä te hinya na nä kä o ngoro yakwa ä ihå ine gä keno nä kå menya nä nawe wä må ndå wahånirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ rwega muno atumia ndirona ciarä ndä wanyu na tondå twä kuona Ngai acio angä rä u atumia acio angä tondå naya nä atumia tondå ona kå ndirå na thuri gå tikoge kaå ndå kahå thu niä ndä nake na rä mwe nä njigaga
hatikohe kä Ngai nä atåhotanä na agatå he hinya mwerå githä tiguo å kai niä ndä haha already. Nginya tumenyage mahinda na mathaa ina rwimbo rungi tondu tutiri arwaru ithe ti kuhotanirwo Ngai atwitohotanĩire tukuina rungi wiciriei utumete iria iriku rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho marakara matana kinya twerie ngarari na gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana rĩĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira na ithuĩ tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ hotanire na wendo na gũkirĩrĩria gocai Ngai witũ gocai mwathani wa thira twambate na mwĩrĩ wa ĩndĩ tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai mwathani wa na ithuĩ mathiĩte gũthira na ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa ndoro mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩ ũrotũro kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we Imanueli amũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguone wĩ mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ tinda nene
Twahũrĩre atumia rũhĩ rwega. Thank you so much. Ndacenjia rwĩmbo nĩgetha tondũ nĩ gũcokia tũracokeria Ngai ngatho. Githĩ tiguo? Ngai nĩ atuĩkĩte wega na nĩ atũrathimĩte. Nĩ ndatigĩrĩra airĩtu na anake. Ng'ang'a umĩrire hathuri ũkahaha. Eni, airĩtu na anake arĩa me gũkũ. Ngai nĩ atuĩkĩte wega. Ona ithuĩ nĩ atũtoranĩirie na no egũtwĩkĩra maũndũ. Ũkai haha. Airĩtu na anake. Mekuona nĩ aingĩ. Ceri ũkahaha mwĩna hana. Tondũ mũragwa ha. Ukai. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. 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 Nimekuja kusema asante. Inai. Mwathani agocwo. Amen. Oi, Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Tondũ tũtũ nĩ tũrĩa tũthomithĩtie. Twamathomithia Sunday school, twamathomithia natharĩ, atĩ na rĩu twĩ nao haha. No Ngai githĩ ndakĩrĩ o gĩtĩ-inĩ? Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Sasa ni gani? Na ni Gen Z rĩu ndacarigũragwo gĩkũndi ndiramenya. Which ones? I think tutaimba goodness of God. Goodness of God. I think you can put the lyrics by C.C. William Winans. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father, known you as a friend. I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Aketokinye hau. Yeah, we are thankful for God. He's been faithful despite everything we go through in our lives. God still remains God. Yeah, even in our families, yeah, He still remains God. And as youth, like for me, sijakuja in a long time, but I'm happy to see family, to see everyone here. It's God. Yeah, thank you.
nice. Do you have children in our midst? Do you have children? Na ciana tunini. Turia twikuo tuke tunini. Kuja hapa Rashford. Kuja Rashford na wengine. Kujeni watoto. Watasimamia watoto wote hata wale walienda nyumbani. Wow, we have another one here. Praise the Lord. Amen. Very nice, very nice. Bells jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Woo! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. I command my hands to praise the Lord. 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 Hands, praise the Lord. Hands, praise the Lord. Hands, praise the Lord. I command my legs to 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 praise the Lord. Legs, praise the Lord. Legs, praise the Lord. Legs, praise the Lord. I command my ways to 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 praise the Lord. Ways, praise the Lord. Ways, praise the Lord. Ways, praise the Lord. Praise the Lord. I command my tongue to praise the Lord. La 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 la. I command my mouth to praise the Lord. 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 Mouth, praise the Lord. Mouth, praise the Lord. Mouth, praise the Lord. Mouth, praise the Lord. Wow, we thank the Lord. Children are a gift from heaven. Praise the Lord. And it is wonderful that in our families, God has given us athuri, agatuhe, atumia, agatuhe, ciana, na anake na iretu. Ithuothe, we make a family. Blessed and wonderful families. We thank God. Thank you so much. Riu nigetha tuthomerwo ithomo gwita kwaya nigetha moke riu magoce Ngai na rwimbo twariririe tuheo kiugo tuthomerwo ithomo sorry. Nĩ ũtukũ rũkĩ
makĩinaga nĩ ngũria tũheo bahasha cia tithe, tondũ twathomerwo ithomo nĩ tũgũcoka tũrute tithe, na tũkĩheo bahasha cia tithe no wega tũheo mbeca cia gũcokia ngatho. Rĩrĩa tũrĩcokia ngatho thutha wa mahunjio, nĩ wega tũheo bahasha icio. Rĩu mũndũ oe bahasha ya tithe, oe ya ngatho, nĩgetha tũikare tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Praise God. Merry Christmas. Nĩ tũgũthoma kuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere. Ithomo rĩroima ibuku rĩa Samueli wa mbere, mũrango wa 17, mũhari wa 33 nginya wa 37. 1 Samuel chapter 17 verse 33 to 37, namba cia kuona na ihenya 349. Rekei tũthome. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio, nĩ ũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi. Nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia mbũri cia baba. Na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũũru,
ngamĩrũmĩrĩra, ngamĩgũtha, ngakaruta kanua kayo. Na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra, ngamĩnyita nderu ciayo, ngamĩgũtha, ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩndoragire mũrũthi ona ndũba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu onake egũtuĩka o ta ĩmwe yacio, kuona atĩ nĩanyararithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthu kĩa mũrũthi ona kĩa nduba-rĩ, niwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ, Jehova nĩegũikara hamwe nawe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩngũrie kwaya matũhe rwĩmbo rũrĩa tũkũina arĩa mena tithe ciao marehe. Thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Ndirĩ kĩndũ na kĩngĩhota gũkũhe, tondũ nĩngegetio nĩ wendo waku. Ndĩnyihĩtie Mwathi nĩguo ngwambararie, ngũnenehie Mwathi ũrotũgĩrio. Thank you, thank you, Ngai, nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ wa ũtugi waku mũingĩ ũrĩa tuonagia o mũthenya o mũthenya, o wiki, o mweri, o mwaka. Na nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũtũheaga o ũguo tũhũ. Ti atĩ nĩ kwagĩrĩra Ngai, nĩ ũgatũrathima. Na rĩu Mwathani, ndungata ici ciaku moka haha nĩguo ũmekĩte. Ona rĩa Mwathani marutĩte tithe ciao kũgerera pay bill during the week, Ngai no cikinyĩte. Ithe witũ wa igũrũ ndamambararia kũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ kũigua maiguĩte mũgambo waku, nĩ tondũ we nĩwe ugĩte tũkarehe gĩcunjĩ gĩa 10 ikũmbĩ-inĩ rĩaku, nĩgetha wĩra waku wa kĩgongona ona wa injiri ndũkanae kũhotoma. Na koguo Ngai nĩ twamaneana kũrĩ we nĩgetha wone kĩo kĩao gĩa gũgũtungata na indo ciao, na ningĩ Mwathani ũmarathimagĩre mawĩra marĩa marutaga. Mwathani makiumagara ũguo magĩthiĩ mawĩra-inĩ ũkamaheaga hinya, ona makĩruta mawĩra macio Ngai ũkamaheaga ũhotani na ũkamahe favor. Na ningĩ Mwathani ona rĩrĩa megũcoka Ngai ũtũmage macokage makĩinaga rwĩmbo rwa gũkena ngoro-inĩ ciao. Na ningĩ Mwathani twahoya maheage thayũ na gĩkeno, ona maheage Mwathani ũhotani maũndũ-inĩ mao mothe. Twakĩhoya Ngai ũrathime indo icio marehe, ona iria ingĩ Mwathani menacio cia gũtungata motungata marĩa mangĩ Ngai, Mwathani marathimagĩre motungata macio. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kahinda gaka reke itũheo matangatho. Notices.
God is good and all the time. Merry Christmas. Thigũkũ nĩ ikuhĩrĩirie na nĩ tũkenete na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũngĩhoya ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmwamũkĩre na njĩra ya twamũkagĩra ageni gũkũ kanitha-inĩ witũ. Ageni, mũhunjia witũ nĩ mũgeni na nĩ tũrona wa rũĩ wa Ngei harĩa, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ we mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩ igwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩ igwe mwĩ mũciĩ. Kaĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Njĩtagwo Warira wa Wambui na Mwathani nĩ ahonoketie ngoro yakwa, na maũndũ marĩa megũkorwo kuo matariĩ ta ũũ. Mũthenya wa Jumaine nĩ tũraririkanio nĩ gũgakorwo na service ya 1 hour with God kuma thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na tũrĩ anyiti ũgeni senior citizens. Mũgathoma gũkũ mũthenya wa Jumatatu kwa mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3. Atumia na inyuothe mũgathoma kũrĩa kanitha wa Kĩahuria mũthenya wa Jumatano mweri 18 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, gĩthomo kĩa dinarĩ. Chiari ndiarauga nĩ mũkaheo lunch, koguo mũkerutĩra mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ gũgakorwo na kĩbatithio mweri 25 mũthenya wa Christmas, na nĩ tũraririkania angĩkorwo wĩna mwana kĩenda kũbatithio no woe form kũrĩ mũhunjia witũ Ng'ang'a. Nĩ tũcokeirio ngatho kũrĩ mũtungatĩri, athuri a kanitha na kanitha wothe. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩte kũrĩa Naikuru kuona ciana. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa iheo cianyu, na mũgĩe na thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Kĩmenyithia kĩu kĩandĩkĩtwo nĩ Kenneth Kamau na nĩwe ũtongoragia gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Maũndũ macio mangĩ twĩna ngatho. Ithuĩ famĩlĩ ya William Kamenjo Mũhu nĩ tũramũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mahoya na ũteithio wa mĩhuko yanyu, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩa tũrarĩ na kĩeha nĩ gũtigwo nĩ mwana witũ Leonard Boy. Ngai wa muoyo amũrathime. Handũ-inĩ ha famĩlĩ nĩ Grace Kamenjo. Twĩna ngatho ingĩ ithuĩ famĩlĩ ya Joseph Kang'ethe nĩ kwenda gũcokeria mũtungatĩri na People's Warden nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa matigĩtwo nĩ brother yao. Ngai wa muoyo amũrathime. Kĩmenyithia kĩu gĩkarehwo nĩ Zipora Karemi. Ithuĩ famĩlĩ ya Moses Gĩtũngo Ngũgĩ kana rĩtwa rĩngĩ Kahonoki nĩ tũkũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrehereirwo nĩ mũtigaire Moses Gĩtũngo wa Ngũgĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ niĩ handũ ha famĩlĩ David Njenga wa Ngũgĩ. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuo na mũkĩrai ngeithi cia wendo wa Mwathani. Famĩlĩ ya mũtigaire James Ng'ang'a Mũngai kana rĩtwa rĩngĩ Ann Kojim wa itũũra rĩa Njatha-inĩ nĩ ramũmenyithia gĩkuo kĩa mwana wao mũtungatĩri Reverend Dr. John Mũngai Ng'ang'a
ũrĩa ũrarĩ principal wa cukuru witũ wa St Timothy kũrĩa Kagira. Na nowe mwambĩrĩria wa Rafiki Children's Home. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ kwao Njatha-inĩ ro mũthenya kwambĩrĩria thaa 10. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo o kũu kwao Njatha-inĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Ramithi mweri 19 kũrĩa cukuru-inĩ wa Rafiki Children's Home kwambĩrĩria thaa 5. Ngai wa muoyo amũrathime. Na magatwĩra nĩ gũgakorwo na gĩthomo gĩa kiririkano kana nĩyo memorial service mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 8 kũu cukuru-inĩ wa Rafiki Children's Home Gĩkũyũ. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kĩngĩ. Nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa Anthony Maina Rũgũrũ, nĩ mwana wa Sophia Rũgũrũ kana rĩtwa rĩngĩ Fina, kĩrĩa kĩonekanire mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ arĩ o kwao mũciĩ. Nyũmba na arata maracemania gwa cũcũ wao Gĩtuamba kwa Rucia Nyokavi wa Maina kana rĩtwa rĩngĩ wa Nyokavi. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ John Maina Njũgũna. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nicholas Kang'ethe Mũhĩa nĩ wa itũũra rĩa Kĩbĩcĩkũ, itũũra rĩa Nazareth, kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũrio mũnyitanĩre na bamĩrĩ gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Bamĩrĩ ya Joyce wa Mũyũ Irũngũ kana rĩtwa rĩngĩ wa Mũbea nĩ ramũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Dorothy Njeri Gathuri, kĩrĩa kĩonekanire Juma mweri 9 mweri oro ũyũ tũrĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home kũrĩa Bagathi Road Juma mweri 20 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya na mathiko rĩgakorwo kũrĩa Kavuri-inĩ Karang'ata kwambĩrĩria thaa 5. Nyũmba na arata nĩ maracemania o mũthenya kũrĩa Gĩtuamba nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko kwambĩrĩria thaa 11. Nĩ mũramenyithio nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia mweri 15 kwambĩrĩria thaa 8 na mũrĩ anyite ũgeni. Nĩ niĩ wanyu Joyce wa Mũyũ wa Irũngũ. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Thank you. No mũthĩ kũu kwa Reverend Dr. Mungai nĩ tũgũkorwo na ibada ya macakaya ũmũthĩ in the afternoon thaa 9 o ũrĩa tũkoragwo, na tũcoke tũthiĩ na mbere rũciũ kama meharĩrie nĩgetha bado magakorwo na gĩthomo. No rĩu gĩa Tuesday nĩkĩo gĩkũrĩa Rafiki na naguo Wednesday Mothers Union onao makebanga nĩgetha makĩheane macakaya kũu, tondũ mathiko nĩ Thursday nĩguo tũkarĩkĩrĩria wĩra ũcio. Thank you so much. Rĩu kahinda gaka nĩ ngwenda kũhe chair wa development nĩgetha atũrĩrie arĩa mangĩkorwo mena forms of pledges mangĩenda gũcokia na arĩa mangĩkorwo nĩ mekwenda kuoya forms. Hena form tũrongereire nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo yake nĩ yorire kana no ende kuoya. Solomon, you can bring those forms. No urehe nĩgetha ndeto icio tũgĩtwarithio ũguo. Mũkĩrĩega. Ndarũgama nĩ ũndũ wa fomu icio cia kĩgwetwo nĩ mũtungatĩri. Nyũmba ndĩrĩrarĩka na inyuĩ mũkũrĩkia. Solomon ciha fomu. He mũndũ toete fomu? Ka he mũndũ ũrenda gũcokia fomu? Fomu ici ciĩtagwo pledge form nĩcio citũmaga wĩra ũyũ ũhũthe, tondũ nĩcio cikũtũrĩkĩria nyũmba ĩyo. Na through those forms nĩcio twĩna ũhoro ũcio wa tiles, twĩna ũhoro ũcio wa dirisha, twĩna mĩrango, twĩna kĩ. Thutha wa harambĩ iria ciothe twĩkĩte, tuonire fomu ĩyo tũmĩrute
nigetha iteithĩrĩrie ũhoro ũcio wa kũrĩkia nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩyo nĩ twarĩtie mwaka ũcio ũrathirire wothe, twendaga kũmĩrĩkia mwaka ũyũ, no nĩ kũroneka nĩ tũkũrũga mwaka ũyũ ũroka. Na ndiũĩ no nĩguo ũkĩrĩ. Fomu ĩno andũ arĩa matakĩrĩ nĩ maiyire na megũkĩheo. Gwĩciria Solomon ũka. Andũ aya ũrĩa tũtwaranangĩte nao matingĩiyĩra fomu haha, thiĩ ũkĩmahe o kũu marĩ, mendaga gũkorwo. Na ũrĩa wĩnacio nĩ aiyũrĩtie, ũrĩa ũiyũrĩtie nĩ agĩcokie, nĩ kahinda kega, nigetha tũkĩhinga mwaka tũkĩmenye harĩa tũrũgamĩire na harĩa tũtigĩtie. Ũcio nĩ Njoroge nĩ atũrehere yake, nĩ atũhete ndirisha ya 10,000 na nĩcio ici sana. Okay. Jeni nake nĩ atũrehere 1,000. Nĩ atũhe mwanake ũyũ nĩ wangĩ nĩ mũthuri sorry, ĩnjĩrĩga gũthiĩ Kitale kũmũgũranĩra na nĩ agĩũkĩte, akoragwo Amerika, na nĩ atũhe dirisha ya 30,000. Asante sana. He mũndũ ũngĩ tũkĩrĩ ona ciumia ingĩ. Thank you mũno. Tũcokia ngatho mũno gũkuona Mr. Warũĩ. Rĩu nĩ tũngĩkũheire kanya ũgeithie akristiano ũguo ũkĩmere kana no na kũrĩa maũndũ no mega. Ĩni nĩ wega kũgeithania. Andũ aya mangĩigua mũgambo na maigue kana nĩ wa breakire biũ kana tondũ ũkĩrĩ mwana witũ. No menye nĩ ũrakĩoywo na kũu umĩte. Nĩ nyonaga ndĩrongio service. Yeah, praise God. Kanitha ya Jesu Kristo mũrĩega. Ya arĩa matanjũĩ ngĩtagwo Oliver Warũĩ wa Ngĩi, na niĩ no gũkena nĩ gũkorwo atĩ ndĩronia kahinda gũcoka na gũkũ na gũcokeria ngatho kanitha ĩno ya ACK, my mother church na congregation. Taru Mr. Ng'ang'a, other congregants, ngacokia ngatho tondũ ngĩkũra ndĩ mwanake o gũkũ no magĩtungataga Sunday school, gũthiĩ high school, na waigua nginya rĩu no marandeithia gũgĩetha mũtumia. Na last time ndakĩrĩ gũkũ nĩtwekire ũhiki na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ rĩu twĩna 2 boys. Yeah, no ũmwe already nĩ akinyĩtie mĩaka 5 na ũcio ũngĩ nĩ 3 years. Koguo no gũcokeria Ngai ngatho na kuga wĩra ũrĩa mũraruta nĩ mwega, kũrehe ngeithi kuma kanitha kũrĩa tũthomaga ona kũu kũrĩa Kenya, ndĩ kamwena wa California. Kanitha thomaga ĩtagwo Lifeline na ndarehe ngeithi mũgeithĩke na ndamũkĩra ngeithi icio nĩngamatwarĩra. Yeah, na twĩ hamwe. Amen. Thank you so much. Twakũnengere ngeithi. Asante sana. We are happy. Kwĩna andũ mauma na birthday ũmũthĩ. Ndĩmatigĩrĩire nĩndaririkanio. Nĩ
Kuma, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku mokĩte kĩgongona-inĩ, ona ũcio mwathani ũkĩte nĩ ũndũ wa mwanake wake. Ngai mwathani, we nĩwe ũheanaga mĩaka, na nĩwe mwathani ũheanaga hinya wa gũtũũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Nĩ mokĩte gũkwĩra nĩ thank you because they are celebrating their birthday, oh God. Na mokĩte Ngai nyũmba-inĩ yaku makauga nĩ mekũrehe kĩheo gĩa kuga nĩ thank you. Ndũngĩhota kũrĩhwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ Ngai, no nĩ mokĩte mwathani gũkwĩra we nĩwe Ngai wao, na we nĩwe mwathani ũtũmĩte mone this other birthday. Kwoguo Ngai twamambararia kũrĩ we nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmahotanĩra, na ũthiĩ na mbere kũmahe gĩkeno mwaka ũngĩ mwerũ, na ũthiĩ na mbere mwathani kũmahe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ, matũre makũgocaga, matũre magũcokagĩria ngatho. Na nĩ twahoya mwathani ũmaheage ũhotani maũndũ-inĩ mothe, let them win battles, oh Father, na ũndũ wothe mangĩrirĩria mwathani ũromaheaga. Nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ kĩa ngatho Ngai ũromatuthũrĩra ithima nyingĩ, no maheage gĩkeno mũtũrĩre-inĩ, na twamahoera ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Thank you. God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Kwĩna andũ mareharĩirie gũcokia ngatho cia mwanya, tiga ũrĩa tũraugĩte nĩ tũracokia ngatho ithuothe nĩ ũndũ wa family, but there is a group maugĩte nĩ mekwenda gũcokia ngatho ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ Gladys? Karibuni sana. Nĩ tũkũmũhe kanya gaka nĩgetha mũke mwĩke ũguo wendi ũcio wa ngoro cianyu ũhinge, nĩ tondũ nĩ wega, nĩ kĩrathimo kĩnene gũcokia ngatho. Karibuni. Tuma appreciate, tumahũrĩre irũhĩ. Ngatho ici twacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe twoka gũcokia ngatho as a group, to ti ũhoro wa kawaida kũnyitana kuma January nginya December, na nĩ tũkũmũinĩra rwĩmbo, na before mainĩte ngwĩciria nĩ makwĩgweta. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Kang'ethe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, hamarĩtwa nĩ Gathoni wa Maina. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa makwa nĩ Lucy Njeri wa Thuko. Mwathani agocwo kanitha. Hamarĩtwa nĩ Wangũi wa Kamau. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makwoka marũmbũiya, nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no ciro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire rĩakwa Ngai, ngumo no ciro gũcokerera, rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũkĩndeithia, mwĩhoko wakwa
nĩ ũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gacira gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata ngumo na gacira gũcokerera reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa matha. Thank you. Awa muthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndungata ici ciaku atumia nĩ ũmarathimĩte na kĩrathimo kĩrĩa kĩnene Ngai ũmahete nĩ gĩa kũririkana gũgũcokeria ngatho nĩ kũrĩa ũmarutĩte na kũrĩa ũmakinyĩtie ona kũrĩa ũmaroretie Ngai. Nĩ maikarĩte thĩ magatara makona Mwathani atĩ hau marĩ nĩ tha ciaku, ona ningĩ makona Jehova Ngai nĩ ũmarũĩrĩire, nĩ ũmekĩte wega Ngai, nĩ ũmakĩrĩtie ikĩro, nĩ ũmathingĩire marima marĩa Saitani anamenjera. Ningĩ Mwathani Ngai nĩ managwĩta ũgetĩka, na ningĩ Mwathani nĩ manarwara makagĩa kĩeha kana magathĩnĩka no kainamũra ngoro ciao Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩkĩo Mwathani mokĩte magoka gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngatho ici Ngai mokĩte nacio nyũmba-inĩ yaku, na nĩ makũinĩra mauga nĩ ma nĩ ũmekĩte wega na nĩ maracokia ngatho. Na rĩu Mwathani twamahitha thakame-inĩ yaku, ĩyo yaragia maũndũ manene, ĩyo yaragia ũgitĩri, ĩyo ĩrathimanaga Ngai, twahoya Mwathani ũmathiũrũrũkagĩrie nayo. Na ningĩ twahoya tũrĩa ũmanyitĩte na guoko gwaku kwĩ hinya, na ndũkanareke menyenye kana morwo nĩ hinya kana morwo nĩ toro kana ithe witũ wa igũrũ macoke na thutha. Twamahoera irathimo ciaku itũrage irũmanĩrĩire nao, ũmeheragĩrie nduma ũkamahe ũtheri, ũmeheragĩrie Mwathani ũndũ wothe mũũru ũngĩbangwo rĩera-inĩ nĩ Saitani, mũndũ wothe ũngĩmorota na kĩara kĩa ũru. Mwathani nĩ twahũndũra meciria mau mothe na nĩ twahoya Ngai matũre marĩ arathime nĩwe. Nacio ici makũrehere Ngai ũro irathima nĩ tondũ wa wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Rĩu mahinda maya nĩ ngwenda kũ-introduce mũhunjia witũ wa ũmũthĩ. Ndĩramwĩta mwanake. Bwana asifiwe. Charles nĩ mũrata witũ, ndanamwĩta gũkũ rĩngĩ na mũkamuona githĩ tiguo, na narathima ngoro citũ. Na andũ aya Charles amwe ao nĩ makoretwo makĩnjĩra ngwĩte, makanjũria kaĩ ngagwĩta rĩ, ko ũtarĩ weta mwanake ũrĩa rĩngĩ kĩ. Rĩu na ngamera no agoka. Rĩu koguo ũmũthĩ nĩ tũkenete gũkorwo hamwe nawe. Wĩ karibu sana na ũgĩtũrĩhitha na kiugo kĩa Ngai ũkĩigue nĩ tũrakĩamũkĩra na ngoro nene. Rekei appreciate tũmũhũrĩre rũhi. Rĩu kahinda gaka tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũtongorio nĩ Rosemary na Warira, mũtũtongorie rwĩmbo rwega nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩgetha twarĩithio na kiugo kĩu twahũna rĩu tũcoke tũgĩe na ihoya inene mũno rĩa family itũ na nĩgetha tũcoke tũke tũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Koguo tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũheo kiugo. Nĩ mũharatĩ-inĩ ũrĩa tũciarĩirwo gatũrũme nĩ mũkuu ũrĩa wĩranĩirwo Rebo 94. Rebo 94. Twekererwo screen-inĩ. 94. Twambie rĩngĩ. Iko juu sana. Nĩ mũharatĩ-inĩ ũrĩa tũciarĩirwo
Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Geithia mundu umwe mwire wi makiria ma muhotani. Amen. Geithia mundu ungi mwire Ngai ucio no egukumenyerera. Ngai ucio no egugukinyia. Ngai ucio no egukuhitha. Amen. Cokanĩrĩria rũhĩ rwaku ũhũrĩre Jesu rũhĩ. Amen and amen. Ĩtĩkĩra gũikara thĩ thĩinĩ wa gũkorwo ho kwa Ngai. Thank you. Ngai akũrathime mũno. Our technician Kaidre he bass. Ngai aheire ũraihu agĩkũndĩria bass na akĩrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thank you. Thank you better. Nĩngwoya kamweke gaka kũgoca Ngai nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake na tha ciake iria tũkinyagĩria o rũcinĩ. Tondũ tha cia Ngai nĩcio itũkinyagia haha na nĩcio cinginyĩtie, na koguo nĩ ngũgoca Kristo nĩ ũndũ wa wĩra wa mũtharaba. Anjĩtagwo Charles na nĩ nyenda Kristo nĩ kũhonokia. Thank you mũtungatĩri. Rĩu no ndĩrathiĩ ngũrĩte rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngoka rĩu ndĩ mũthuri piũ. Mũtungatĩri arauga ndĩ mwanake ndĩ mũthuri. Thank you our leader, all the leaders who are here na Cristiano. Ngai amũrathime. Thank you nĩ kũnimis. Hallelujah. No ũthiĩ kũndũ ũtamisagwo na nĩ mũtino, no wega tũagree kĩrĩa ũranimicagĩra ndũngĩnimisi dry calf. So ndarĩkia gĩthomo ũndehere kĩrĩa kana tiguo. Ngwaria kiugo kĩa Ngai ndagĩka nini na nĩnjũĩ nĩ tũkũrathimwo. Amũkĩrai ngeithi kuma kũrĩ bamĩrĩ yakwa. Mũkwamũkĩra ngeithi? Mwamũkĩre ũcio nĩ wa magegania. Thank you. Twathoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17 mũraini wa 33 nginya 37. Na kiugo kĩa Ngai nĩ maandĩko tũĩ mararia ũhoro wĩgiĩ Daudi hĩndĩ ĩrĩa athire kũng'ethanĩra na Goliathu. Kĩugo kĩa Ngai kĩrauga mbarĩ ya Isiraeli mathiĩ monaga Goliathu, mona mũigana wake na mũrurumo ũrĩa arutaga akĩmanyũrũria, magateng'era magacoka hema-inĩ ciao maihũrĩtwo nĩ njono. Na hĩndĩ ĩmwe Daudi agĩthiĩ kũrora ariũ a nyina, akĩona ũrĩa Goliathu aranyarara ita rĩa Jehova. Akiuga nĩ ngwĩrutĩra na nĩgetha hũrane na Mũfilisti ũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ĩyo yakinyĩire Saũlũ mũthamaki wa Isiraeli, akĩra Daudi ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũyũ gwĩtwo Goliathu, tondũ we wĩ kamwana kanini, na we Goliathu atũrĩte mbara-inĩ kuma mũnini. Ndũngĩhota kũhũrana tondũ wĩ mũnini, na Goliathu atũrĩte mbara-inĩ kuma mũnini. Rocogi roho wa gũtukania. Tondũ kũngĩkorwo Goliathu atũrĩte mbara-inĩ kuma mũnini, then nĩ kwarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa Saũlũ kwĩra Daudi atĩ toguo Goliathu atũrĩte mbara-inĩ mũnini, onawe wĩ mũnini no ũthiĩ mbara-inĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ gũkaga andũ a gũtũguoyohia na andũ a gũtũruta mahĩtia na gũtuonithia tũtingĩhota.
no nĩ ngũgoca Ngai wa ngai ciothe ũrĩa ũkaga ona hĩndĩ ĩyo twathinĩkanio nĩ andũ agatwĩra ndakũmbĩte nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ na hũthagĩra arĩa matarĩ hinya nĩgetha ngocwo. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ngatho twĩ mbere ya Ngai thutha wa kũbara harĩa Ngai akũrutĩte na harĩa Ngai akũnyitĩtie na harĩa Ngai akwerekeirie as a family. Amwe aitũ twaciarĩirwo kũndũ gũtarĩ marĩtwa, amwe aitũ tũgĩciarĩrwo kũndũ family cionekaga ciĩ thĩna, no na ũndũ wa tha cia Ngai ndagĩte gũtũkinyia hau atũkinyĩtia. Rũciũ ũngĩ gwitũ gũtiarĩ rĩtwa no tha cia Ngai no citũkinyĩtie. Ndĩrarĩria mũndũ kwao gũtarĩ ngumo njega, no Ngai agĩgũcagũra agĩgũtua matigaria nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ gũkanarũgamwo na kwĩrwo gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. No cio Ngai wa ngai ciothe akĩnduta irima rĩa mũro akĩrũgamia magũrũ maku ihiga igũrũ nĩgetha ndũgathirĩre. Era mũndũ ũmwe nĩ tha cia Ngai. Njerera mũndũ ũmwe korwo nĩ mĩri ya gwitũ ya baragwo ndiakuorifaĩte kwĩhokerwo kĩndũ. Korwo nĩ itũra na mbarĩ yanyu yoragio, ciana ciaku itiarĩ cithiĩ secondary, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri guahurũkire na angĩ magĩtigwo, ndwarĩ na gĩtũmi kĩa umĩre mbere ya andũ, nĩ tondũ kwarĩ na tũnua twa Saũlũ tũrĩa twakwĩraga waku nĩ wathira. No nĩ ngũgoca Ngai wa ngai ciothe, Ngai wa Daudi arogocwo, ũrĩa ũtũmaga kahĩĩ kanini kagũithie Goliathũ na nĩgetha rĩtwa rĩa Jehova rĩgocwo. Ndakũhoera ũmũthĩ Goliathũ ũcio wĩ mbere yaku, Ngai arokũhe ũhotani. Hau werirwo ndũngĩkĩra, Ngai arotũmokĩre na njiaro ciaku cikĩre marĩtwa-inĩ ma andũ arĩa mahotanaga. Praise the name of the Lord. Daudi afara ũrĩa ita rĩa Israeli rĩaconorithĩtio, ita rĩu rĩonaga Goliathũ rĩkora, no Daudi hĩndĩ ĩrĩa okire agĩũka na ũira. Ikaikia mũndũ ũmwe mwĩra ũira, akĩra Goliathũ, ndanakorwo ngĩrĩithia tũgondu twa baba, gũgoka kĩana kĩa mũrũthi na gũgoka nduba, Ngai akĩhe ũhotani, ngĩcitarũra na ngĩciũraga na moko matheri itarĩ na itharaita. Akĩra Goliathũ, Ngai ũcio nĩ agũkũneana moko-inĩ makwa. Ĩra mũndũ ũmwe Ngai ũcio. Ndĩraria ndũmĩrĩri ĩretwo Ngai ũcio. Ngai ũcio wĩtaga maũndũ matarĩ ho ta meho. Ngai ũcio tũmaga mũtumia wa ndigwa athomithie ciana na akamũgiria maithori. Ngai ũcio tũmaga mũndũ wathinĩkanirio gwake kwĩkwo iruga na tirĩa macakaya. Ngai ũcio tũmaga gwa single mother gwĩkwo graduation. Ngai ũcio tũmaga ciana cia mũndũ ũtangĩheo gĩtĩo cihũrĩrwo tharutia. Ĩra mũndũ ũmwe Ngai ũcio, Ngai ũcio no egũkũnyitĩrĩra. Ngai ũcio warutanirie nawe Januari na rĩu twĩ December ũkĩrutwo kĩama nĩ kũhara. Ĩra mũndũ ũmwe nĩ tũrutagwo, mũndũ ũmwe nĩ tweheragio mabuku-inĩ na ngurubu-inĩ tondũ maũndũ nĩ mathiaga makainama. But njĩraga andũ nĩ wega rĩmwe nginya kĩũndũ gĩ kĩũru ũgetha kaũndũ kamwe kangĩtũma ũgoce Ngai. Ona ũngĩgatahwo nĩ wega kũgoca Ngai tondũ wahetwo rũni nĩ gũkorwo qualified. Mwathani agocwo.
na nginya rĩrĩa kwaritũha etha ũndũ ũmwe tu wa gũtũma ũgoce Ngai. Na rĩmwe na nĩ wega gũthekerera thĩna. Haleluya. Kwaritũha ũkeĩta mũcemanio ũkauga nĩma nĩ kũritũ, no Ngai ũcio no ekũnjoya hĩndĩ ĩngĩ. Na rĩmwe mathĩna matiehagĩrĩrwo nĩ kũmaface. Ciana holiday no nĩ ciahingire ndukũ nyingĩ, na immediately mahinga ningĩ igua ciana inegenete nyũmba. Fred egũtwĩraga nĩ aiguaga rĩmwe niĩ ndaiguĩte ngii. Ngĩmera na marĩ wiki ya mbere, ngĩmera ndamwĩra mũhũrĩre mwarimũ mũmwĩre nĩ mũrenda gũcoka cukuru. My daughter anjĩrire, Daddy, sema 80 days. Kĩnjĩra tuko na wewe 80 days. Aima Ngai nĩ mwĩhokeku, ngwĩciria rĩu igĩtigarĩte 70. In other words, anjĩraga ũmenye ũrĩa tũgũikarania nawe tondũ ndukũ 80 twĩ nawe gũkũ. Sometimes nĩ wĩkoraga gĩthĩna-inĩ ũtarabatara gũkĩeherera, ũrabatara gũkĩarĩria ũkĩre tondũ ndĩ mũbango-inĩ wa Ngai nĩ niĩ nawe ũmenye nĩ ũkweherera ũkĩ. Praise the name of the Lord. Sometimes nĩ tũragwo nĩ hinya na ũgakorwo thĩinĩ wa kĩũndũ kĩrĩa ũrĩ ndũngĩhota kuona ũndũ mwega thĩinĩ wakĩo. Daudi eka mathabu mau agocire Ngai ti tondũ wa situation ĩrĩa arĩ hĩndĩ ĩyo. Erire Goliathu, ndanakorwo ngĩrĩithia tũũri twa baba, nduba ĩgĩũka, kĩana kĩa mũrũthi gĩgĩũka, ĩra ũcio ngĩũira. Garũrũkĩra mũndũ ũmwe mwĩre ndũkangirie ndute ũira. Garũrũkĩra mũndũ ũmwe mwĩre tigwĩtĩĩa, niĩ nĩ niĩ njũĩ kũrĩa Ngai andutĩte. Nĩ kũrĩ andũ angĩ gũthomithia ciana kwarĩ kawaida, no amwe aitũ nĩ Ngai watũkĩire tondũ ona itũũra na mbarĩ citũ macũthĩrĩirie ciana citũ ithire na ciage mwĩhoko. Koguo wona ngĩka graduation na ngeta andũ tigwĩtĩĩa, maũndũ maya matiarĩ ma mbarĩ citũ, no Ngai wakũiguĩte tha. Daudi akiuga ngĩũraga mũrũthi, mũrũthi ndwokĩte kũũraga Daudi, wokĩte kũũraga kagondu. Ĩra ũcio ũngĩ kagondu. Koguo mũrũthi ndwarĩ na bata na Daudi, warĩ na bata na kĩrĩa ehokeirwo. Sometimes and most of the times ngoma aremwo nĩwe ethaga nĩkĩ wĩhokeirwo, ethaga ciana, ethaga mũthuri, ethaga mũtumia, ethaga ũtungata tondũ nĩguo wĩhokeirwo. No nĩ wega kũririkania ngoma, Ngai ũcio wanahotanĩra ona thaa ici no ekũhotanĩra. Haleluya. Ĩra mũndũ ũmwe reke nyanĩrĩre ũira wakwa. Daudi nĩ kwanĩrĩra anĩrĩire. Nĩ kũrĩ ngoma cikiragio tu nĩ ũira na kwanĩrĩra. Praise the name of the Lord. Na rĩmwe ũira ndũiganaine. Kwĩ mũndũ waciarirwo agĩkora ngari nja, na kwĩ mũndũ waciarĩirwo agĩkora cuma ĩrĩa nene mũno no kuburi. Koguo mũndũ ũcio ũkĩbara hĩndĩ ĩrĩa araruta ũira, arĩa matataũkagwo monaga mwĩtĩo, kwĩgana, kwĩonania. No ĩra mũndũ ũmwe nĩ tondũ ndwarĩ na niĩ gĩthaka.
era mundu ungi ni tondu ndwari ho hindi iyo nduba yokite, ni tondu ndwari ho hindi iyo muruthi wokite. Korwo wari ho no ureke muru na mwari wa ithe wanyu anenehie Ngai, tondu hindi iyo umireirwe woiki onete mwisho wa uturo wake. The Bible says Daudi akira Mufilisti uyu, Ngai ucio wahonokirie ona umuthi uyu ni agukuneana moko-ini makwa. Ndakwendithiria Ngai ucio, Ngai ucio utumite ukinye haha, arogukinyia mwaka uyu ungi wina uhotani, arorugamia family yaku, aroeheria maithori na macakaya, nekire rwimbo rwa gikeno na gukongoia Ngai ucio. Praise the name of the Lord. But sometimes thina rimwe na ndukoragwo wi ngoma, rimwe thina ukoragwo ari ithui, tondu maundu maria twaragia ni mari hinya, ira ucio ungi hinya wa rurimi. Tigari riu andu marathie macenjetie, mundu ni aratindaga tauni muhutu biu nginya akaigua thiurura, nena ngiri muhuko tondu ni oi ngiri ya bunjwo no guthire thiraga. Mwathani agocwo. Njuriri ucio ngi wiguaga ki? Ndawa iria tunyuaga riria twathie kwi ndagitari twandikagirwo na tukerwo ciina side effect. Side effect. No ngibara thiini wa mwiri waku wothe no matutu mekirirwo mwena, koguo side effect ya uturo waku ni kiria wiguaga. Side effect kiu wiguaga kwi mundu wemenire ni tondu wa kuigua kwariririo, kwi mundu ari na potential, kwi mundu wakuire ngoro tondu wi single mother na ni waiguire ni kuigua wiguitwo. Oyaga guoko na iguru kamera ni ndaigirwo ni Jehova. Because people they are funny. Andu ni mamenyaga no ukuingira gwaku na no umaga na ingiraga thaa cigana, no iratu cingiyo gwaku matikoragwo monete muici ucio uraingirire kuya. Yani praise the name of the Lord. Kaikia mundu umwe mwiri ona wona tuikaranitie nawe ndanaigua maundu maria waragia makwa, ndanaigua ona wona ngitheka nawe ndanaigua na ndanamenya, ndanaigua uria wanaria ndeto cia gwakwa, ona wona tugithoma nawe ngwataniro ndanamenya. Praise the name of the Lord. Andu aria manatwanika njaga ti andu mekuraihu na ithui, ni andu mwanarianira nao, ni andu mwanahoithania nao. Mwathani agocwo. Na sometimes nginya andu aria mwanahoithania nao ti akwihokwo muno, tondu andu ni mahoyaga nawe no warathimwo magakwamuka tondu matireciiragia ninge Ngai egukurathima uguo. But no igana Ngai angikurathima ona ngoma ni athikaga. Ngai akiuga ni kimera giaku o advertiseagwo ni thu ciaku magakumena no marerana ngoma ĩyo ya murambĩrũ njega tateng'eraho. Yani they are advertising your business rũthũro-inĩ rwao. Niĩ njĩraga andũ ndũngĩhota kũmena, niĩ ndũngĩhota kũmena.
nginya arĩa matanjaragĩria maingagĩra WhatsApp go view my status. Yani to me ndĩgĩthĩna harĩo, and still they can't do without me by God's grace. Na ndaga go post kĩndũ makahũranĩra thimũ kathiĩte kũ, yani nĩ maramenya there is a grace that I carry ĩtũmaga ma keep moving. Praise the name of the Lord. Andũ atatũ makwarĩrĩrie ingĩra nyũmba Ngai Daudi uga nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ ndahatĩkĩtwo no Ngai. Praise the name of the Lord. Amenya ũguo kĩrĩkĩrĩria agĩthiĩ thĩinĩ wa thaburi ya 103 akiuga ngoro yakwa goca Jehova na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na ndũkanariganĩrwo nĩ ũmwe wa marĩa nagwĩkĩra. Praise the name of the Lord. Erocio ngĩndĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgoca Ngai. No na hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha Ngai nĩ atuonagĩra gĩtũmi gĩa tuone rũciũ. One president wa America matukũ-inĩ ma tene acagũrirwo rĩmwe tu tamu ĩmwe. Tamu ya kerĩ arũgama akĩgwa akĩaga gũcagũrwo rĩngĩ. Agarũrũkĩire caretaker wa White House akĩmwĩra ngwenda ũmenyerere furniture ici gũkũ tondũ ngĩcoka ngenda gũcikora o ũguo ndacitiga. The caretaker agĩtukanĩrwo kĩmũria atĩ ũgĩcoka na nĩ ũragũire, akĩmwĩra we ũguo ndakwĩra. Thutha wa tamu ĩmwe he was re-elected. Nĩ wega kũbaraga drawer ya gwaku ũkamĩra njeterera no ndĩroka. Ũkabara ciana ciaku ũgaciarĩria ona waga kwanĩrĩra ũkamera no ũmũthĩ twĩna thĩna no njetererai Ngai wakwa no egũka. Praise the name of the Lord. Ĩra mũndũ ũmwe kũrwara mũno ti gũkua. Na kũgwa no ũgwe thĩ no Ngai nĩ atũmaga mũndũ arũgame hĩndĩ ĩngĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ndĩkie noũ nĩ kũrĩ andũ matũraga makumaga thutha na gĩtũmi kĩao mũtũrĩre-inĩ waku nĩ gweterera hĩndĩ ĩrĩa ũgeka ihĩtia rĩmwe tu getha matũre makumaga thutha narĩo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nginya State House nĩ kũrĩ dustbin. Ĩra mũndũ ũmwe nginya State House nĩ kũrĩ dustbin. Na nginya gwaku ũkĩrĩa nyama na nĩ andũ aingĩ twendete biũ nĩ hakoragwo na side plate ya gũikia mahĩndĩ. But nĩ tũrĩ mũnyama ũmwe tũigaga mũciĩ very funny etagwo ngui. Ngui noyo ĩthiaga dustbin-inĩ ĩkoya kĩrĩa tũratete na ndĩrĩagĩra na kũu no nginya yumĩre harĩ andũ getha yonanie kĩrĩa mũratete. Rĩmwe gwitũ nĩ gwakuire nyau tũkĩmĩthika, mangui yathire kiumburia ĩgĩũka nayo nginya mũciĩ na ndĩarĩire ĩkĩiga hau ĩgĩcokia ĩgĩkoma hau na nĩ yambĩtie kũnunga. Thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga in your past makagĩra rũgano rwarĩ rũru makaumĩra naruo
andũ-inĩ agarũrũkĩra mũndũ ũmwe mwĩre nĩ njũĩ ndĩrĩ o karũgano gatarĩ kega no ndagateire nĩ tondũ nĩ kanogetie. Garũrũkĩra mũndũ ũmwe mwĩre tiga gũthiĩ kĩara-inĩ gĩakwa nĩguo no ngorwo ndĩna kana karegeire njohi-inĩ, tiga gakũndirikania o hĩndĩ. Ndwĩre mũndũ ũmwe dustbin yakwa ũgĩraga kĩ? Njũrĩria mũndũ ũmwe dustbin-inĩ ya gwakwa ũgĩraga kĩ? Praise the name of the Lord. Yes. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka weakness. O mũndũ angĩigĩrĩrwo metha-inĩ gwĩ kaũndũ ũngĩcukĩrwo. In actual fact gwĩ kaũndũ kangĩario ukorwo ũtarĩ qualified kũrĩa Holy Communion. No nĩ kaũndũ maybe wekĩte matukũ maingĩ no andũ mationaga marĩa mega. Ũria mũndũ ũmwe with an attitude dustbin-inĩ ya family yakwa ũgĩraga kĩ? Praise the name of the Lord. Ndũrĩ waigua mũndũ ũra-recommend mũndũ wĩra agakwĩra imũhe wĩra nĩ njũĩ nĩ egũkũrutĩra wĩra mwega biũ tondũ nĩ ateirwo nĩ mũrũme na atigirwo na ciana 3 no kimenyerere ni aharagwo ni undu wa thuri ene. Yani ni recommendation sa recommendation agocwo Ngai. Ndahikania ũguo ndacemanirie na mũirĩtu twathomaga nake primary na twarĩ na mũtumia wakwa tũtwaranĩte ũguo. Ngĩũka akĩngeithia, "Hii Charles kawanenehire atĩa na tuonanĩte ndĩ primary?" Ngĩmwĩra, "Ĩĩ nĩ ndanenehire mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ." Kiuga, "Hii no gĩgĩthera." I'm telling you, nginya ũmũthĩ ũyũ mutumia wakwa niwe watheririe. Tutuaga kwaria kanjĩra ũririkane kacia kwĩrire watherire wa Ngai ũcio no egũkũhe ũhotani. Tũtikaroge Januari, ĩro ũcio ũngĩ tũtikaroge Januari. Tondu he ngoma ĩyo twaigire handũ na tũkĩmĩtania na Januari. Nginya thaa ici wenda gwĩtiriti wega wathiĩ boutique kũgũraga kuo he ngoma ĩkwĩraga no menye Januari nĩ ĩroka. Yani nĩ taguo mweri tu ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mwaka. Wa Januari ciana nĩ iracoka cukuru, ĩro ũcio ũngĩ nginya May no cicokaga. Ra mũndũ ũngĩ nginya September no cicokaga. Praise the name of the Lord. Ngai ũcio watoranĩirie Daudi agũtoranĩrie na ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũkũhotanĩire. Sometimes nĩ wega ona ũgacokanĩrĩria family yanyu ũkamaririkania ikĩro iria Ngai amũrutĩte. Karikanai kwĩ hĩndĩ itũra tuonanagĩrĩrio, kwĩ hĩndĩ tũtangĩabondire pĩa 2 cia iratũ, kwĩ hĩndĩ cati yekagĩrwo ĩgathira, kwĩ hĩndĩ andũ maheanaga ũhoro na gũkuna thimo, no ũmũthĩ he handũ Ngai agũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Ĩra mũndũ ũmwe ndũkanariganĩrwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthenya wa kwĩra Ngai twoka gũcokia ngatho. Twaririkana harĩa ũtũrutĩte, twaririkana moitũ twamenetwo nginya get together ya family ũkariganagĩrwo gwĩtwo.
twanyumaga cemania makaririkana matinera ciku, yani ti kuriganirwo ni gwikirwo mathabu tondu na wathie gicagi no matanire kamucemanio ucangirwo cia gucoka. Nduri wakorwo kiaria na mundu agacoka agakwira tareke njoe thimu iraingira, ukarigwo yaku yuma ki ya uguo ni gukwira eka mathabu uria urauga no uria wahura na bata gukira we ukwaragia. No Ngai no agatuma tumire turi ahotani, no tuthinikanio a Kristiano, no Ngai erocio ngi, no Ngai no agakuhe rwimbo rwa hotani, Ngai no agatuma uge ngemi, Ngai no agatuma rugano rwaku rwandikike hindi ingi. Ni tumucokerie ngatho tondu ni agiriire agutirire githithi na kuhe miaramano thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ ona Roho Mutheru. Ukanitomogathe, Mwathi Jesu. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the King. Ngai ucio. Ngai ucio maundu mamwe mekikaga uguo in real life na mundu ndonaga, no riu ukaigua na nima Ngai ucio ni atwikaga maundu mega. Ukanyararwo ningi kuma Januari ukahituka ukanyararwo ugakinya handu undu ugekika, no Ngai ucio no atumite urugame. Praise the Lord. Ngai ucio niwe Daudi augire, Ngai ucio niwe wandeithagia nganyita miruthi ngamenina, na riu onoyu ona Goliath no egwika atia, no eguthira. Praise the name of the Lord. Ngai ni mwega, ni atwikite wega. Tuko hariria indo iria tukite nacio gucokeria Ngai ngatho nacio. Nitweranite turugame ni undu wa family citu na tugiuke wega, na nĩ njũĩ nĩ tũheirwo mbaca ona mĩhothi ciothe tũgwĩkĩra haha box-inĩ ĩno ya mĩhothi, ngatho na mĩhothi ĩyo nĩgetha twaikia tũgoka haha nĩgetha tũgaturia maru tũkagĩa na anointing. Na koguo nĩ ngũria rĩu ũrute indo icio nĩgetha tũrũgame na igũrũ, na nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũhoya, tũhoe nĩ ũndũ wa family citũ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ thank you, na tucoke tuthie na mbere kumu trust to take us further and further, tondu Ngai endaga guturuta riri umwe na agatutwara riri uria ungi, na toni atwikite wega ona riu ndahotetwo. There is a verse in the book of Isaiah 46 and verse 3 yugite nie nie Ngai wanyu kuma ndatuire na inyu kuma riria mwaciarirwo ona riria mwari ndaini, no ndamũĩ na nĩ ndũrĩte ndĩmũmenyereire. Nayo verse 4 ekauga ngũtũra njĩkaga ũguo, ngũtũra ndĩmũmenyereire, ngũtũra ndwaranĩte na inyuĩ, ngũtũra ndĩmũnyitĩte guoko. Kwoguo Ngai ũcio twaranĩte na ithuĩ ihinda rĩrĩ, ona rĩu Ngai ũcio ndarĩ hĩndĩ ekũnoga nĩ ithuĩ. Praise the name of the Lord. Ngai ũcio ndekũnoga nĩkĩ? Nĩ ithuĩ, na egũtwarana na ithuĩ. Nĩ twekĩrĩrwo verse ĩyo hau atĩ ona rĩrĩa tũkagĩa mbuĩ, ona rĩrĩa tũgakũra, ona kwagĩa kĩ kana kĩ, Ngai ũcio egũtũra atũkuaga na atũtwaraga. Tũrũgamei na igũrũ. Tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya,
amukira ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Twambe tũhoe tũcoke tũke tũgĩũkaga for anointing. Koguo tũrũgame tũnyitĩte iheo icio nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria Jesu, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Ndoigire ngũtũra waku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mĩgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku o hau mbaru-inĩ ciaku ndũrendarahaga oho ndũrendongoretio nĩwe nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Jesu, ndingĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Oya guoko gwaku kwa ũrĩo ũkuoe na igũrũ ũguo. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, twakwambarĩria guoko tukiuga we surrender to you nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ mũnene. Mwathani we nĩwe ũtũkinyĩtie hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩte ithe witũ wa igũrũ kũrũgama kanya-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na mĩciĩ Ngai. Nĩ ũtũhete Mwathani ũtũũro, ona ũgatũhe gwa gũtũũra, ona ũgatũhe andũ a gũikarania nao. Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũtũrũĩrĩire mbara, nĩ ũtũhithĩte Ngai, nĩ ũtũkĩrĩtie ikĩro, nĩ ũtũrathimĩte mũthamaki mwega Ngai, na nĩkĩo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega. Nĩ tũrauga ithe witũ wa igũrũ tiga twaranĩte hamwe na ithuĩ gũthira nĩ twangĩathirire tene. Nĩ tondũ Shaitani thũ itũ atũraga tũbangagĩra maũndũ moru, no mũthamaki Ngai nĩ tũkinyĩte hau tũkinyĩte ũmũthĩ nĩ tondũ wa guoko gwaku. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakũnenehia ngoro-inĩ Mwathani. Nĩ twauga nĩ wega Mwathani nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire. Mwathani twahoya atĩ wamũkĩre ngatho citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ tondũ wa athuri othe arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Jehova Ngai mbara nene ũtirĩrĩire athuri. Mwathani nĩ tũrauga nĩ wega. Ũũgĩ ũrĩa ũmahete Mwathani, gĩkeno kĩrĩa ũmahumbĩte Ngai gĩa gũkorwo na me nyũmba-inĩ yaku, Mwathani nĩ tũkuga nĩ wega. Ũhoro wao Mwathani woreri na kũrũgamia mũciĩ Ngai nĩ tũragũtĩĩa na tũgakwambararia. Ona mawĩra marĩa marutaga Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wamo. Ona icoka iria ũmahete Ngai magatuĩka a kũgitĩra mĩciĩ yao Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wao. Ona rĩrĩa mũthamaki manakorwo mehokeirwo nĩgetha maheane meciria na makaheana o meciria marĩa magĩrĩire nĩ tũragũtĩĩa na tũgakwambararia. Ona rĩrĩa Mwathani gũkoretwo kwĩna moritũ na Jehova Ngai magagwĩta nĩgetha ũheane finances, ona nĩgetha ũture njĩra, Mwathani nĩ tũragũtĩĩa ona tũgakwambararia. Nĩ twakwĩra Ngai nĩ thank you nĩ tondũ wa athuri. Mwathani twahoera athuri, twahoya Mwathani ũmatongoragie hĩndĩ ciothe.
Oguo mokite omothe na ngatho gucokeria Ngai. Mwathani mahe hinya mweru wa kurugama, wa gutua matua mega, wa guthiaga na njira ciaku, wa gutongoragia nyumba ciao na njira iria ciagiriire Ngai, wa kurumagia thayo thiini wa micii, wa kuhoragiria na wa gwika maundu mothe. Mwathani twambararia athuri, twahoya turi o marathimite, mehererie mirimu, mehererie guoya, mehererie kumaka, mehererie moritu ma muturire, marathimire mawira mao. Jehova Ngai mathiage mbere, no mathiurukagirie na wega waku. Jehova Ngai hitha athuri, nigetha mauru maria mathugundagwo ni Saitani makuninania athuri mamwe. Jehova Ngai ni maundu maritu. Mwathani twahoya, gitira athuri Ngai, gitira ciĩga ciao ciothe cia mĩĩrĩ, gitira Mwathani ngoro ciao ona meciria, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa atumia, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrũgamĩtie atumia. Mwathani ũhoro wa kũrora mĩciĩ yao, ona ũhoro Ngai wa kũrera arĩa angĩ, mũthamaki kũmarugĩra, mũthamaki ona kũmacarĩria, ona maũndũ mothe Ngai maria mekagwo nĩ atumia nĩgetha mĩciĩ yao ĩikare ĩrũgamĩte na ĩikare ĩmĩtheru na ĩikare ĩna kĩene. Mũthamaki Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa atumia. Nĩ ũmarũĩrĩire mũthamaki, nĩ ũmahithĩte Ngai. Kũmwe nĩ macemanĩtie na moritũ ma gũtũma ngoro ciao cinamane. Mwathani no kamainamũra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ithe witũ atumia Ngai managwĩta nĩ ũndũ wa ciana, managũtanyũka kũrĩ we Ngai, magagũkaĩra na magakũrĩrĩra, na nĩma Mwathani ũkonekana. Nĩwe ũmakinyĩtie hau makinyĩte. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo na rĩrokumio. We nĩwe ũteithio wao. Mwe Jehova Ngai wanamahe ũũgĩ, nĩgetha Mwathani onao makahota gũtua matua o marĩa magĩrĩire, na magatirĩrĩra mĩciĩ yao Ngai, makaga kũmĩtharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ngatho ciao. Na rĩu Mwathani twahoya ũtũre ũhithĩte atumia, ũtũre o marathimĩte, ũtũre o mairigĩire na wega waku Ngai, ũtũre o mahete ũũgĩ wa kũthathaũrania maũndũ Ngai, no ũtũre Mwathani ũcemanĩtie na mabataro ma ngoro ciao. Na Mwathani ũkamehereria kĩeha, ũkamehereria ruo, ũkamehereria imako, ũkamehereria ũndũ wothe ũrĩa Saitani angĩmabangira. Atumia ya Mwathani, I declare them victorious. I declare them victorious. Atĩ rĩrĩa magwĩta Ngai nĩ ũrĩmetĩkaga, na rĩrĩa Mwathani mareherwo mbara, mũthamaki nĩ ũrĩmahithaga na ũkamarũĩrĩra na ũkamahe ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Tondũ aya Mwathani nĩ magwĩtĩkĩtie na nĩ makwĩhokete na nĩ makwendete. Na warĩa Mwathani me haha atumia, nao Mwathani ona matirĩ athuri a kũmanĩrĩria nao rũgendo, no mũthamaki Ngai maũndũ mothe tũro matirĩrĩire, tũro maikaragia, tũro marathimaga Ngai, tũro maheaga hinya maita merĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũra Mwathani ũmahete gĩkeno, tũra Mwathani ũmatũmĩte maiganĩre thĩinĩ waku Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ithuothe. Twagũthaitha Ngai gũtikanage ũndũ ona ũmwe makenda wĩkĩke na ũreme, nĩ tondũ Ngai hinya wao umaga kũrĩ we. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai. Mwathani twakwambararia nĩ ũndũ wa anake na airĩtu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nao nĩ ũmendete. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ Mwathani ihinda rĩrĩ tũrarera ciana nĩ ihinda iritũ, nĩ ihinda Mwathani anake na airĩtu mararuta mawĩra, na angĩ nĩ gũcaria mawĩra, na angĩ nĩ gũthoma, angĩ nĩ gũpursue ambitions ciao Ngai. Lord Jesus, nĩ twamahoera favor, twamahoera favor, na twamahoera kũhithwo nĩwe Ngai. Ciana iria twĩ nacio cianake na airĩtu agima Ngai marathime na irathimo ciaku Ngai. Ũndũ wothe ũngĩtũma morwo nĩ hinya Mwathani mehererie. Ithe witũ wa igũrũ, challenges iria ikoraga anake na airĩtu, ona imwe Ngai cia relationships,
Mwathani twagũthaitha atĩ nĩ ũrĩ maheaga ũgĩ wa gũtua matua o marĩa magĩrĩire na marĩa mangĩgũkenia. Na nĩ twahoera Ngai our youths in the name of Jesus. That Lord you may bless them. That Lord you may prosper them. That Lord you may help them to live a pure life, O God. And that they may walk in the ways of righteousness in the name of Jesus. Mwathani ona ngwatanĩro cianake na iretu na teenagers between them and their parents, ne twahoya kuiguana, ne twahoya understanding in the name of the Lord Jesus. Na twahoya Ngai ati Mwathani ukurathima family in the name of Jesus. Ona cio ciana iria nini Mwathani twahicihitha kũrĩ we thakame-inĩ ya Kristo, na twaria ũgitĩri wao, na twaria Mwathani gũkũra kwao mendetwo nĩwe Ngai, ona makĩgĩaga favor na andũ ithe witũ wa igũrũ. Na twamahoera Ngai ũmahithe kuma kwĩ mĩrimũ, ũmahithe kuma kwĩ mĩtino, ũmahithe kuma kwĩ maũndũ mothe moru ta ma kidnapping kana maũndũ mothe ma kũhĩngĩcwo magĩkũra. Mwathani nĩ twahoera ciana. Bless them, O God. Mwathani reke makure mendekete niwe na makinyĩirio kĩrathimo niwe thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai. As family, Lord, as the family of the church, we also pray that you tũrĩ o tuohithanĩtie hamwe na wendo waku. Oguo noguo tũrahoya atĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai tũtũre tũiguaine, tũtũre twendaine Ngai, tũre twĩciranagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai, na nĩgetha family cikarage ikĩonanagia family yaku kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We also pray for the church Mwemuto. Mwathani twahoya roho waku arotũra aturagĩra tambura, ũrotũra tũmenyereire Ngai, ũrotũra Ngai ũtũthiaga mbere, ona maũndũ marĩa twĩnamo ta kanitha Ngai, ona mũtwamarekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũhotithia. Na rĩrĩa rĩothe tuoka nyũmba-inĩ yaku tumage twĩna hinya mwerũ, tumage twĩna gĩkeno, tumage tũkũmenyete makĩria, tumage tũkwendete na tũgathiĩ gũgũtungatĩra Ngai twĩna hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twĩna angĩ aitũ arĩa mathiaga na mbere hamwe na ithuĩ in the online service na matahotaga gũka gũkũ. Mwathani nĩ twamambararia kũrĩ we hamwe na family ciao. Ũromaririkana Ngai, ũromarathima Mwathani, ũromahe onao ũhoti wa gũgũcokeria ngatho ihinda ta rĩrĩ. Mũthamaki ũrathime o mũndũ na njĩra ciake. Amwe Mwathani nĩ arĩa arwaru, Mwathani mahutie ciĩga ciao cia mĩĩrĩ iria irwarĩte. Amwe Mwathani nĩ gũkũra, nĩ twagũthaitha Ngai ũromahe wega waku mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ-inĩ, ũromaririkana, ũromeka wega Ngai, ũromaheaga thayũ no magitagĩre na ũgitĩri waku mũnene. Amwe Mwathani nĩ kũraihĩrĩria maraihĩrĩire in the diaspora countries, O God. Mwathani nĩ twamahoera wega waku no tugi, makĩruta mawĩra mao, makĩka maũndũ mao mothe Ngai. Mwathani twamahoera favor, twamahoera wendo in their families, twamahoera gĩkeno, twamahoera kũrũĩrĩrwo bara ona kũgitĩrwo nĩwe, na twamahoera prosperity in the name of the Lord Jesus. Nĩ wega Ngai, twĩ nyũmba ĩmwe Ngai, kanitha waku mũtheru, twauga we wĩ Ngai witũ, we nĩwe twĩhokete, we nĩwe twendete, we nĩwe ũtũrutĩte kuma January, we nĩwe ũtũkinyĩtie haha December, na we nĩwe Ngai tũgũtonya mwaka mwerũ nawe 2025, na nĩ tũgũtonya twĩna gĩkeno with triumph, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twagĩgũtĩa na twagũcokeria ngatho. Oya kĩheo gĩaku kĩrĩa wĩkĩrĩte mbaca-inĩ ĩyo ũkĩoe na igũrũ ũguo nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wakĩo. Ngai mwene hinya wothe, kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩrĩte tũke nyũmba-inĩ yaku tũtarĩ moko matheri, na ũtwĩrĩte Ngai tũgokaga tũgĩgũcokagĩria ngatho, na nĩkĩo tũkĩte rĩu Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa twĩkĩte ta families, ona ũrĩa twĩkĩte ta church family. Mwathani amũkĩra iheo ici, nĩ twaciambararia kũrĩ we Ngai, irotwĩka cia gwĩtĩkĩrĩka, iroĩtĩkĩrĩka Mwathani, irotwaragĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũracirehe,
twahoya gitwaragiririe mwathani gikaragia maundu mega iguru ria miturire itu na ni twarega kuhotwo na ni twarega guthira na ni twarega kurwara na ni twarega mitino na ni twarega kieha na ni twahoya Ngai ati indo ici mwathani twarehe nyumba-ini yaku irotuma mwathani uthie na mbere gutukinyeria tha ciaku makiria na makiria thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Riu ni tukuinithio nigetha tuke tukirutaga iheo icio tugituragia maru ndakuhaka maguta because we want the anointing. Turenda anointing ya Ngai ituharurukire Christmas ino tukorwo na anointing ya Ngai tuhithwo ni Ngai tuthie mwaka mweru twina Ngai muno na koguo nikio turenda kwihaka maguta tuge we are blessed of the Lord. Koguo ugoka ugaturia maru ndakuhaka maguta ugacoka giti-ini tukiinagira Ngai no tuikare thi tuthie na rwimbo na mbere aria maroka mugoka mukaruta mihothi yanyu na mugaturia maru. Ukainyuothe hamwe tuge thengio kuri mwathani. Ukainyuothe hamwe tuge thengio kuri mwathani tondu ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno niatuhete kiheo kia muoyo thengio kuri mwathani niatuhete kiheo kia muoyo thengio kuri mwathani tuine ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atuhete kiheo kia mucii thengio kuri mwathani ni atuhete kiheo gia ciana thengio kuri mwathani ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atuhete ugima wa mwiri thengio kuri mwathani ni atuhete ugima wa mwiri thengio kuri mwathani ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwehereire mogwati mothe thengio kuri mwathani ni atwehereirie mogwati mothe thengio kuri mwathani ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atuhumbite na riri wake thengio kuri mwathani ni atuhumbite na riri wake thengio kuri mwathani tuine ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni uhoro mwega atia ona wi gikeno andu a nyumba imwe guikara maiguaine ni uhoro mwega atia ona wi gikeno andu a nyumba imwe guikara maiguaine oiguana ta ucio uhana ta maguta magoro maria makwamurana maitĩrĩirio mũtwe wa Harũni makinyũrũrũka nderu-inĩ kinya nguo-inĩ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba
arĩguagĩra irĩma cia Zayuni. Amunĩkwo Jehova eranĩire kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Nĩ ũhoro mũigũtio ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mũigũtio ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Ithuothe tũkũrio tũiguane na tũikaranagie wega ta ciana cia ithe ũmwe. Tũhũrane na maũndũ mothe marĩa marehaga mbara ona nyamũkano. Nĩ ũhoro mũigũtio ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mũigũtio ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Nĩ ũhoro mũigũtio ona wĩgĩkeno, andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩakwa. Rĩtwa rĩaku ngũgoce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa na niĩ ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene na ũgũtũra tene na tene. Maitho maku nĩmo manjũthagĩrĩria, ũkagitĩra mĩtino yothe tũine. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho, na koguo tũkaga tũkĩendaga gũcokeria Ngai ngatho na spirit ĩyo ya gũcokeria Ngai ngatho. But because we are a family, church family, nĩ ndĩraugire nĩ wega tũrĩanĩre kĩndũ twĩ hamwe. Koguo wona twarĩkia ibada harĩa twathiĩ harĩa, nĩ tũgũkorwo twĩna keki harĩa, na keki ĩyo tũkũmĩrĩra harĩa ũguo, na nĩ nene. Hena keki igĩrĩ nene mũno, koguo athuri ona twatinia keki nĩ ngũmahe keki ng'ima marĩanĩre mwena ũyũ, na hena ĩngĩ ya atumia mekũrĩanĩra mwena ũyũ, na koguo nĩgetha keki ĩyo ĩtuĩke nĩ twarĩanĩra ithuothe twĩ hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima o mũndũ arume keki, na nĩ njũĩ he mekũrĩa piece igĩrĩ tondũ nĩ nene, na koguo we thank God nĩgetha tũkenanĩre. Na rĩu nĩ kũ-launch kũingĩra in the Christmas now, tondũ rĩu wiki ĩno rĩu twaingĩra ona ĩyo ĩngĩ nĩ gũ-celebrate ona ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ mwega. No nyende kuuga atĩ on Saturday, wiki ĩno Saturday, Bishop nĩ atwĩtĩte cathedral, the mega cathedral ĩrĩa tũkoretwo tũgĩaka. Na nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩruta extra mile, twarĩ na extra mile 1, tũgĩthiĩ extra mile 2,
no na mwaka ũyũ harĩ o kĩndũ tũraheanire nĩ ũndũ wa extra nĩ ũndũ wa mega cathedral na cathedral ĩyo rĩu nĩ ĩrahũthĩka nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũthenya bishop aingĩririe arĩa me akristiano a cathedral akĩmaingĩria makiuma harĩa mathamĩrĩtio to mathamĩrĩtio handũ kanitha-inĩ wa mabati. Kwoguo rĩu on Saturday bishop nĩ etĩte diocese yothe for a convention. Convention ĩyo nĩ ya conclude 40 years anniversary na kwoguo tugakorwo kũu kuma rũcinĩ thaa 3 na nĩ wega mũndũ kũmenya cathedral yake. Kwoguo Ngai angĩtũteithia Saturday we ũkĩra ũthiĩ Kiambu na tiga gũtinda na ngoro ndũrĩ wathiĩ ũkĩũria atĩ cathedral kamenya nĩ atirĩ iriga ĩrĩ o bara-inĩ na nĩ nene mũno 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 mũno. It's a building that now you cannot be able to kwaga kũmĩona. Kwoguo ĩ hau rĩu nguga ha ĩrĩ o hau opposite Kamidi supermarket na harĩ ona building ĩrĩa itũ ya obici cia diocese ĩtagwo Bishop Magua. Kwoguo ĩ hau. Ngai atũteithie tũgathiĩ tũcoke nayo Sunday nĩ mweri 22. Ngai atũteithie tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa Christmas na nĩ tũĩ Ngai nĩ kũheana heanire akĩheana mwana wake wa mũmwe na akĩmũheana wothe. Kwoguo rĩ Sunday no tũroka nĩ twagĩte atĩ nĩyo tũgakorwo twĩna ikũmbĩ rĩa Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩyo kũngĩkorwo wĩna indo ũngĩenda kũrathimana nacio cia kũheana nacio Christmas cia kũrathima kĩgongona ũkai na indo nyũmba-inĩ ya Ngai. Mĩtu, mĩcere, nyeni, mbembe, kĩndũ gĩothe ũraigua no ũhote kũheana tondũ rĩu nĩ ihinda rĩu tũtonyete thĩinĩ warĩo rĩa kũheana kuonania ũkristiano nĩ kũheana because Christ gave himself. Ngai nĩ agũtũteithia nĩgetha on Sunday tũgeka ũguo. Tũcoke after Sunday we have now tũgakorwo na Monday alafu Tuesday which will be the 24th, the day before Christmas. The day before Christmas nĩ mũthenya wa Jumaine. Mũthenya ũcio ũgakorwo na maũndũ ta ũũ. Rũcinĩ tũkambia na wanawa gũkũ. Tũcoke thaa 4 nĩ tũgakorwo twĩna andũ arĩa othe akũrũ tũheagĩra gĩathĩ mĩciĩ. Nĩ ndĩrenda mũmabangĩre ũrĩa mũkamarehe gũkũ mũthenya wa mweri 24. Tũkĩroka thigũkũ rũciũ. Kwoguo magoka gũkũ na no tũgatangatha rĩngĩ Sunday. Tũkorwo twĩna ibada yao gũkũ thaa 4 tũmahe gĩathĩ tũrĩanĩre nao na tũcoke tũmahe ranji. Twamahe ranji tũcoke cases iria nindĩ tũmahe indo iheo cia thigũkũ. Ngai nĩ agũtũteithia. Praise the Lord. Kwoguo andũ acio othe me mĩciĩ makinyĩrio ũhoro ũcio na maharĩrĩrio ũhoro wa gũcarĩrio means of transport ya gũka na nĩ tũkũ make sure nĩ twa fall out twĩna pastoral team nĩgetha gũtigakorwo he nake ũrenda gũka na hihi nĩ aremereirwo nĩ gũka, but families to make sure nĩ twamabangĩra ũrĩa tũcarie ngari tũmarehe nĩgetha tũgĩe na ibada ĩyo. Ndĩgakorwo ndaihu tondũ tũtingĩenda kũmaiga mũno nĩ tũĩ amwe ao conditions ciao. Kwoguo Ngai nĩ agatũteithia mũthenya ũcio tũkorwo ũguo. Then on the same day after rĩu twagĩa na ibada ĩyo na akũrũ na mainũka na kĩ hwaĩ-inĩ tũrĩ o gũkũ nĩgetha tũgĩe na kĩrĩa gĩtagwo Christmas carols. Tondũ nĩ mũĩ rũciũ nĩ gwa thigũkũ. Rĩu nĩ kũrĩ etagwo mũrekio kana etagwo atĩ tene rĩrĩa twathiaga ũtukũ. Rĩu ti ũtukũ, rĩu nĩ hwaĩ-inĩ, tũke hwaĩ-inĩ nĩgetha tũhote gũ-accommodate andũ othe tũtigũka ũtukũ. Tũke hwaĩ-inĩ tũine Christmas carols ciothe, tũinĩre gakenge, arĩa mũkwenda drama gwĩka mwĩke, mũne njata igĩthiĩ ogĩa njata kĩ, you know. Rĩu maũndũ macio mothe andũ no mebange ona zone, no mebange ta atumia, no mebange ta department gũkorwo mena presentation hĩndĩ ĩyo.
In fact, I expect department ciothe gukorwo mena carols ciao cia gwika muthenya ucio. Turikie kindu no turikie thinasara kana thaa imwe getha tume kwina gatuma tondu Jesu aciarirwo utuku. Koguo tukauma thaa imwe getha tukiinuke. Riu twainuka uguo na nduma riu nitukona ni makweli arĩithia mbũri githĩ matiagĩũkĩririo metoro. Ni turutwo guku ni gatuma kanini nigetha riu tuinuke. Thank you so much. Alafu riu nayo 25th muthenya wa Christmas nitugakorwo na service imwe. Service imwe. Service iyo ni igakorwo ya thaa 3 nginya thaa 4. Muthikiririe hau wega. Tondu inyue mugoka service ini ya githungu na wa githweri mambate moke service ini ya githungu. Iyo noyo tugakorwo nayo. Imwe ndigakorwo ya githungu tukageria ku mix languages nigetha tugie na kibatithio, tugie na giathi gia Christmas, tucoke tuinuke. Uguo niguo twagirirwo gwika ibada iyo ya muthenya ucio wa thiguku. Aria mwiheaga mihango hindi ya thiguku, ni uru muno gukorwo ati wi thabari ati amwe mauma rucini rungu handu athie kanitha ambe agacokerie Ngai ngatho ni undu wa muhonokia kuririkana guciarwo. Riu niguo mihango. Riu tugugathie atiriri nyambe ndimwire ukamba uke kanitha twambe tugie na ibada tugie giathi na tubatithanie ucoke riu uthii ukahaice ngari we urathi ona noguo ngeka. Koguo nie ngauma ngongu ndihariirie ndarikia ibada ngarora ino ni mwanyita. Koguo ni ndiramubatara inyuothe muthenya ucio. Ni uru muno ati muriage mburi thaa 8 mugitarura ati mwatinda mugithinja kiroko mutinoka ibada. Mburi icio ni ithinjwo tuona twauma kanitha igathinjwo thaa icio tondu riu uragi celebrate Jesu ri na ndunamba guka ibada. Ndukijire ucio murigaine ti mutugo mwega ucio. Ti mutugo mwega. Ningi ona mburi no itige yarundwo rucini rwa thinasara ikiuga ikinye thaa 2 withambe wambe uke kanitha nigetha ucoke uthie riu ugakie makara ma gucina. Ithe ndiamuhe anja ciothe ndamuvanga. Koguo ibada iyo ya Christmas kindly reke igakorwo iyurite o uria tuyuragia riria ringi ikorwo iyurite na Ngai ni aguturathima na ni agutwika wega. Riu aria magakibatithirio ciana to turaugire ciana kuma miaka 7 gucoka na thi on Sunday twarikia ibada by 2 p.m. ningonana na aciari acio othe a ciana icio. Riu aciangine othe ndimerire ibada icio ingi koguo ni tukonana nigetha tubangane uhoro wa kibatithio. Hindi iyo uke na fomu iria ugukorwo hetwo ni ng'ang'a woe fomu mbere nigetha muthenya ucio goka na fomu iyuritio na uke nigetha amenye kana arugamiriria kume sawa na tubangane uhoro wa maundu macio mitaratara iyo ni undu wa certificate. Koguo Ngai amurathime na romwika wega. Ndiwe kana he undu ndariganirwo ni tondu mutugo witu ni ati Christmas ni tuheanaga iheo. Koguo twina basha cia kuheana Christmas gifts. Koguo ni nguria basha ici athuri a kanitha muciheane nigetha andu mambie kwihariria nigetha muthenya ucio wa Christmas ugogiuka na kiheo giaku wikirite basha-ini. Thank you so much. Leo tuko okiretwa Theode etara no Maria muna Yusufu mero reire mwana muthaka koma mwana mwe
tũiname ina igũrũ. Nĩ ũtukũ gũkirĩtwo arĩithi mokĩrio nĩ ũtheri na rwĩmbo rwega ciumĩte oro igũrũ. Kristo nĩ mũkuthe mũkũri-inĩ mũciare. Nĩ ũtukũ gũkirĩtwo gĩũka thĩ wa mwana ũcio wa igũrũ nĩatũreire ngoga ciake. Kristo nĩ mũkuthe mũkũri-inĩ mũciare. Ng'ang'ania ndirikania atĩ ciana iria itacukũrĩirwo tondũ mũĩ nĩ tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa mwana aciarwo mbere ya kĩbatithio, nĩ tũkamacukũrĩra hĩndĩ ĩyo Sunday twacemania by 2 pm nĩ tũkamacukũrĩra. Kwoguo gũcukũra nĩ kuga nĩ kushukuru nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mwana na mũtumia ũcio kuohoka wega. Kwoguo gĩcukũro nĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ agarũraga rĩtwa rĩa Gĩthweri rĩgatuĩka rĩa Gĩkũyũ. Kushukuru, gũcukũra. Nĩ twanyita twanyita kwoguo nĩ tũgeka ũguo. Rekei tũhoe. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai ũcio. Ngai ũcio warũgamire na Daudi hĩndĩ ĩyo agĩire na wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ ekũnina Goliathũ. Ngai ũcio nĩwe ndamũneana moko-inĩ make nĩgetha mũhotanagĩre njĩra-inĩ cianyu ciothe, amũhotanagĩre mĩciĩ, amũhotanagĩre mawĩra-inĩ. Ngai ũcio amũtongoragie, amwaragĩrie riũa rĩa wega. Ngai ũcio amũrathimage mabataro-inĩ manyu. Ngai ũcio amũhonagie rĩrĩa mwarwara. Ngai ũcio amũiguagĩre tha na akamũhitha nĩgetha Saitani ndakamũrũithie mbara mũngĩremwo nĩ kwĩtiria. Ngai ũcio aromũtongoria. Na rĩu ũhoreri wake Ngai ũroikaranagia hamwe na inyuĩ nĩgetha mũtũre mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Ngai aromũtongoria. Thiĩi rĩu mũgatungatĩre Ngai. Mũririkane twĩna keki, tũkĩina rwĩmbo rũu tũkũrũina tũkiuga ithuĩ twauma kwaya tume hamwe nao na inyuĩ mwanjie kuma nĩgetha ithuothe rĩu tũkorwo twĩ harĩa, na athuri twauga maikare mwena ũyũ na atumia maikare mwena ũyũ. Nĩ ndamũgayũkania rĩu nĩgetha keki ĩyo rĩu tũkĩgayane ũguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia na nĩ agũtwĩka wega. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩokire thĩ, andũ othe nĩ maine, andũ othe nĩ maine, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao rĩ. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩatũrĩtie, ũthamaki wa shaitani, ũthamaki wa shaitani, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe, na nĩũgateo nĩwe wothe. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesũ nĩaninire kĩrumi kĩa andũ othe, kĩrumi kĩa andũ othe, na thakame yake, na thakame yake, na thakame yake iki. Wĩgĩkeno kĩnene ma Jesũ ena
Totore igoro, totore igoro, totore igoro nake. Kristiano kai nĩgetha tũtinie keki. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Keki tena. Keki tena. Nyemuto. Mwamionire kũ? Gũthakara gũkũ. Mwamionire kũ? Kũneneha gũkũ. Mwamionire kũ? Ngai nĩ mwega. Watũma tũmĩone. Ngai nĩ mwega. Watũma tũmĩone. Mũthenya ta ũyũ. Mwawonire kũ? Mũthako ũyũ. Mwawonire kũ? Ngai nĩ mwega. Watũma tũmuone. Ngai nĩ mwega. Watũma tũwone. Agendi taya. Mwamonire kũ? Agendi taya. Mwamonire kũ? Marenda keki. Mwamonire kũ? Ya family Sunday. Mwamionire kũ? Ngai nĩ mwega. Watũma tũmone. Ngai nĩ mwega. Watũma tũmone. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Kaki nĩ twenda kũrenga, twenda kũmwathĩrĩra mwaka wa 2025 ũgakorwo wĩna cama ta keki ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu tũrenda twĩgayani, athuri moke mwena ũmwe na watumia maikare mwena ũmwe na inyuĩ kwaya mũkuhĩrĩrie nĩgetha mũtũteithie gũcabũka kũrĩa keki ĩno. Athuri no mũke mwena ũyũ, haha mũrona athuri na anake na tũmwana mũke mwena wa athuri, tũirĩtu atumia tũikare mwena wa atumia. Kata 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 keki ya family kata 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 keki tukure sasa. Kata keki tukure sasa. Kata keki tukure sasa. Kata keki tukure sasa. Kata keki. Kata keki. Kata keki tukure sasa. Hii ni keki ya family Sunday. Hii ni keki ya family Sunday. Kata keki. Kata keki. Kata keki tukure sasa. Mũtungatĩri nĩ arũma keki. Mũtungatĩri nĩ arũma keki. Mũtungatĩri nĩ arũma keki. Keki ya family Sunday. Grace nĩ arũma keki. Rerida nĩ arũma keki. Rerida nĩ arũma keki. Keki ya family. Mũhunjia nĩ arũmia keki. Mũhunjia nĩ arũma keki. Keki ya family. Andũ othe marenda keki. Andũ othe marenda keki. Andũ othe marenda keki. Keki ya family. Andũ othe maheo keki. Andũ othe maheo keki. Andũ othe maheo keki. Keki ya mami. Ithuothe tũraita mata. Ithuothe tũraita mata. Ithuothe tũraita mata. Keki ĩno ya family. Happy Family Sunday. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas.
We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Tinagia kienyo twikire haha getinangagio aria angi magitwaraga tinagia kiria mugitwaraga tandikire amwe mathie mwena wa atumia amwe mathie mwena wa athuri na aria angi moke mwena wa atumia